Nĩ aikari a mwena wa Athi River makirurungana nĩ ũndũ wa ũgitĩri kwaguka mwena ũyũ, kuria kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa tharĩkĩra ici ciahanĩka macũngagĩrĩrio kũrara nja. Kũringana na aikari aya maugĩte tharĩkĩra ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ ya gatatũ mweri-inĩ wa ĩtandatũ, makiuga ciana na atumia nĩo mahinyĩrĩrĩkaga rĩrĩa tharĩkĩra ici ciatabanio. Maisha yenye tunaishi hapa, tunaisha maisha ya shida. Tangu hiyo tarehe 7 tumekuwa tukipitia shida. Kuna watu wanakuja kutusumbua usiku. Usiku wa leo wamebomoa manyumba. Watoto wetu wamepitia shida, wamelala nje. Kwa hivyo tunawaomba sana serikali, mutuangalie, mutusaidie. Oho ni maugĩte rĩu maraikara na hahu amu matirĩ maramenya muoroto wa gũtabania tharĩkĩra ici nĩ ũrĩkũ, makiuga kwa mũnyaka mwega nyũmba no cio irathũkangirio ĩndĩ hatirĩ na mũndũ ũragurarire. Ni sisi ndio ulifamiwa leo usiku na watu ambayo alikuja kama watu 40 usiku. Tulikuja pale, tunaishi pale chini hivi, akaanza kutuharibia manyumba. Ni watu ambaye hatujui ni yao ni gani. Watu wametupara mali yetu, TV, kila kitu amepora kwa manyumba. Tunauliza serikali, je, sisi ni wanyama au ni watu kabila ingine? Kwa sababu sisi tunapelekwa kama sisi ni kutoka mchanganyiko watu yote. Na hapa area hii ya Athi River hakuna salama. Catherine Ringera uria ni OCPD wa mwena wa Athi River na uria waranire na ceceni ya Kameme TV na njĩra ya thimũ augĩte nĩ makũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ na ũthuthuria nĩ ũgũtabanio wa gũkũrana atabania a tharĩkĩra ici. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.